amukerie mbeca wanyita akorio mbeca ciake akaiga mami nĩ mbeca cia tua tũrathiĩ tua akorio mũrathiĩ tua kũ na gũkũ Masai Mara tũrathiĩ Meru mami mwathiĩ gwĩka atĩa twathiĩ gũthoma hypothalamus nĩyo twathiĩ gũthoma mami hypothalamus wathiĩ gũthoma rĩu mamu wao nĩ hypothalamus nĩ ndũ ndaoĩ akimenyeire kũ angĩkĩmenyera kũ ndangĩmenya akamũhũrĩra ningĩ thutha icio akarĩa icio ciganagĩra nda ngiri 3 ciatua mayana reke ngwĩre ici ciana citũ rĩu by the way no makwĩre maũndũ make you'll never understand mwana kũgũrĩire thimũ nĩ wega mũno halo mathĩ kweno atĩa gũtirĩ na kaũru mũrĩ okuo no tũhoreire na baba nake ndarĩ na kaũru no nĩaranyitĩtwo nĩ kahoma hanini no nĩarakĩnyuire ndawa na ithuĩ tũrĩ o gũkũ thukuru no tũrathoma wega mathomo maikaire atĩa kũu Mũriũ nĩ kwega mũno na nĩkĩ wakĩgwĩka ta wĩ thĩ ũguo ko ũtarĩte ndĩndĩte mami no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ tua mũrathiĩ rĩ tua nĩ tũrathiĩ tua mweri ũyũ ũngĩ mweri 4 kamũgage gĩthiĩ kũ ningĩ tũrathiĩ na gũkũ Naikuru Rĩkĩbogoria mwathiĩ kuona kĩ kuo twathiĩ gũthoma photosynthesis nĩ photosynthesis wathiĩ gũthoma akoria nĩ pia cigana nĩ ngiri 2,500 mamu wao akendia mĩkorobia na ngũkwĩra komera arĩa gũkomereria mwana agathome photosynthesis Rĩkĩbogoria icio ningĩ rĩ agaũra mondo agacirĩra arĩa rĩtagia akĩraga nyina nĩ itũmwo tondũ mbathi ĩrorete kũihũra ĩtigĩte ite igĩrĩ mami ndũmĩra mbia icio na nĩ ũru mũno ingĩaga gũthiĩ gũthoma agaciĩtia thacirĩ tondũ arĩ nĩ arenda ũrĩa igacikana wega na wikendi rero regeka atia igacikana wega na weekend tondũ ena kũu na tũmaũndũ iarende especially tarĩa maikaraga thĩinĩ wa hostel nekũhũrĩra nyina na nĩwamenya mũndũ ũcio no nginya akorwo ena kĩndũ gĩtagwo meko kũrĩa hostel akera nyina mathĩ gũkũ thitima icokete kũra o rĩrĩa cieka atĩa o rĩrĩa irio ciaku ikũya o rĩrĩa cienda thitima ikora nĩ irora na ndirahota gũthoma wega na tarĩu ona he kĩgerio ndĩragũire Ngai nĩkĩ ningĩ ĩrĩ tondũ wa kĩrĩa wa thitima rĩu ũkwenda twĩke atĩa Mamorio akera nyina kwa mathĩ no ũngũrĩra kajenerĩta karĩa kanini Gekũndeithia gũthoma mũno na nĩgekũnina mathĩna maya ma gwĩkoraga nduma-inĩ akĩũrio mũriũ rĩu kajenerĩta kau kanini kaimaga mbeca cigana akamwĩra gatirĩ goro nĩ ngiri 11 karĩa ndĩronete nyina akendia njaũ aja nyina igĩte arenda kũmirĩra ĩtuĩke ndegwa akendia njaũ agũrĩra mũriũ kajenerĩta akamũhũrĩra akamwĩra Thursday akamũhũrĩra mũthenya wa Thursday akamwĩra mathĩ rĩu gũikaire atĩa aca gũkũ gũtirĩ na kaũru mũciĩ o ũrĩa ndakwĩra nĩwona tarĩu ona ndĩrakwĩrĩte tarĩu ona in fact thaa ici tũraria thimũ yakwa ĩtigarĩtie 3% na nĩkĩ ningĩ thitima iragwĩrĩirwo nĩ mũtĩ gũkũ Ngai na mũreka atĩa rĩu tũikarĩte oro ũguo nawe gwĩrĩirwo nĩ mũtĩ rĩu by the way hĩndĩ yagwĩrĩirwo last year mokire thutha wa mĩeri 2 no ndiakwĩrire Ngai no kĩrega gũgĩkĩaria Mamorio ndiko ndĩragĩkwĩra rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa kajenerĩta karĩa twaragia ũhoro wako ara kajenerĩta karĩa ano ngiri 11 arĩkia mathabu ma mwaki icio akahota kũhũra nacio cerehe mweri ũcio acigaya cia kũhũra cerehe acigaya wega wikendi ya mbere akamenya ekũrĩa 4 igatigara kĩndũ 7 ya kerĩ ningĩ arĩ 3 icio ingĩ ndagũkĩrĩa ngacigana nĩ 4 ningĩ akorwo eciĩkĩte atĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio jenerĩta ĩkoiganĩire tha jenerĩta ĩkaiganĩra nda ona tiga mũkari kũu nyina arendia haci marĩa nona andũ arĩa mũrũra makĩria makĩgũra makorobia imo nyina arendia andũ acio nĩ mendaga gũtuĩrio biũ no nginya matuĩrio ona cera ũmenye kũrĩa ikaraga nĩ
wega kumatuiria by the way na koko hote kali twara generator ari we nigetha mucemanie na mwarimu ngiingira thukuru akuria yake umekuite na kiria warehera muri athome na mukwa wakimwira riu mwarimu uko ndaigua thitima ni cikoretwo ciina thina na muona ni ararehe thina yes aretetie generator ati tathimwite gitoero ati wetirie wetirie maitu ka generator karia akarete kana baba yoga kaigirire kiana yes ina gakoni handa kando mwalimu akona muthuri akuite ka generator kena cotton yes kena cotton yes okite guka agira gitoero yakamuria bukire mwega niki ki wakua ndiekuite generator ati generator edi watwara ku ndarehera mũriũ uri ku mũriũ wakwa wĩtagwo gĩtoero we tathi mũnjitĩre gĩtoero areirwo generator nĩ ithe oro wa gũtũmaga mbia ndũkaga asa oro amemahira megaragu mũno ona wĩtware nginya thukuru ũrĩhe tu ĩyo nginya ona kĩrĩa yes na kũiywo nginya laptops na ndũi yes na no thimũ yes ati mathi huku shule by the kumeharibika. Kwa nini tena? Kumeharibika sana by the na kuna watu ambao wameingia kutoka ni outsiders by the way. Tuyeto laptop ithuothe nginyawe nduri ni ndire tha ici by the ira mwirigita kugurira no reka atia riu ni hakuna kitu sasa nafanya hata siwezi kusoma kai riu tweke atia murio sasa ni mbaie ingine mati uboritio sasa ni mbaie ingine ndigana hinya yes akorio riu ni mbeca cigana ukaigua kwira atiriri sasa huku shule hapa hii area shule iko hii town kuna supplier na kuanga tu ndio yako hii area na anakuanga na comps poa sana by the way poa sana akabia kwira nyina oro akiria forum na ambayo ni gig ya nini GB 254 GB na 8 RAM na processor yake na iko juu by the way iko sawa mastudio wengi sana ndio umbaia by the anakuanga na nini poa sana hata ofa yake ni mzuri sana madhe akolio ni how much 27,000 nyemba akaugabu akamwira atiriri lakini huyo mjamaa madhe anakuanga poa tunaweza bargain unaona anaweza unajua mimi hata tunajuana na yeye na anajuana tu na mabesto wangu sasa unaona hata saa hii hata kama uko na 12 tumpatie 12 alafu hizo zingine tumtafutie ananga shida ananga problem bamwaju akazoka kiugo bamwaju akahura jogosi au cia kuroira akaneana autumira twero kwenawe kuiva hindi yo moko ni woroithia majimbo maria mainagwo na gukugira moyagwo moko moyagwo moko iguru tumekunja na mzinga we hau by the ero guona no ratongori kinya ria nguka nayo bas kuma hau riu ningi agakira agataima wiki igiri akahura thimu mathe ulisema aje kuhusu nini tena si unajua tuko na ile balance ya 15k kwani mwenyewe nesi niambia mwenyewe hana haraka lakini najua nikipitia hapo aliniona sitaki nibebe vibaya unajua nilikuwa nimempromise after 2 weeks mamwajua gathi agakubata akegwire waikara maica mega makurwara ukihonagia mirimu kuu waikara maica mega muno si laptop iga ni irenda tene mukehinga gogare ya kuinuka nduri fia titi fia wakĩũmbanire kũu wambanire wĩ mũhiki ũkoragwo ũmbĩte na waikarithie tene wakuinuka mamu ayo akũria kwani mnafunga lini hatufungi akamwira in fact hata tushafunga lakini sisi tulikuwa ngana project ndio nasukumana nayo na utaimaliza lini probably in 2 weeks time itakuwa imeisha lakini madhe unajua by the way wakati kama watu wengine wameshafunga tukulangi huko shule mnakulanga wapi tena si mzazi ndiye anatuma do hiyo ni kazi ya mzazi ndiye anatuma do na ruhe wiki wakiria pesa sigana
Si kwanza hebu niwekee kama 5k sahi. Wiki emwe. Niwekee kama 5k. Unajua tulifunga nini Tuesday na sijakwambia. Kwani nafikiria kutoka Tuesday nimekuwa nikikula nini maji? Nimekuwa nikikopa. Niko na madeni ya mabeste zangu. Ukamutumira akiri tharo. Yes. Baka ima utira na mundu ucio bite. Ukasema nagia naona guku. Ugeciragia hende ya graduation dire. Yes. List ile ya graduation ukamwaga. Ocio nathomaga. Acha. Wira wake nĩ kuda ndĩ. Nathomaga hende ya graduation nĩguo cokaga kũmenya. Tondũ ũgĩtaimagĩrĩra. Mũciari nĩataimagĩrĩra. Ndĩ mũciari nĩamenyaga kosi yaku ya mĩaka igana. Okorwo nĩ mĩaka 4 nĩaramenya. Agatarĩrĩra. Na nĩarangiraga kũrĩa si mna graduate this year. Mam tuna graduate. Ukamwĩra na graduate. Ageterera. Okorwo nĩ arĩa magĩkoragwo matatishugurikaga mũno rĩ. Ukamwĩra akũria kwani am graduate this year. Akwĩra kushakuwa na problems kidogo na nini na higher education. Watu wa nini wa masomo wa gava kama wameleta shida, lakini principal amesema ni next year mwezi wa 5 hapo ndo tutagraduate tu hapo. Kale kagia ikaneti kegwire aroka muzie na kana na graduate ucio Ragira abiri ukweria na hypothalamus. Abiri na hypothalamus. Agioka photosynthesis. Agioka generator. Okana kana gatuitwo weyo kariganwo ni mathomo. Kabio weta generator gekwire. Athie thukuru ukerwo atiriri. Ena miaka iri atari oneka kuu. Nani oneka kirathi miaka iri. Ria muico na iro karatathi gakati akiandika ritwa agicokia. Ukaugira mbu thukuru. Ukaigua atiriri. Mwalimu aiga atiriri. We buchu kwenu nasikia ni mama ya Gitoero. Mnajua Gitoero ni kama alitoroka shule kitambo. Ongeri na yeye. Mpatieni kansela hapo. Kidogo. Amwa yaga tu agathi hutuika cancel. Acoka ririkana mendetie endirie hasi tari njiganu kendia njogocia akendia njogore na mwoko wayo yero gojera atiriri nithomete riu kama ni school fees ni ndiroka nayo mitware okorwo nĩ mbeca cia hostel ni ndiroka nacio garancio maisha we have learned mathimoi tunajua venye watoto wanatufanyia okorwo nĩ generator mĩombeke ande araikara maisha mega muno thitwara generator ku tarita kuguruka tondu ni mahota kweria ciari tarita kuguruka